Marihi maya ma magoti ma T.O.T magathikirwo ni thirikari kuhetukira ndereti ya watho wa kimbeca ya mwaka uyu wa kimbeca onjoria nini magitanywo kuriha gugikinyiria muthia wa umuthi magoti ma mweri wa Januari. Onjoria aria mamurikitwo ni igoti riri ni aria makoragwo na biacara ta saloon, endia anini aria metagwo mama mboga, aria mari na nduka, mikawa na biacara ingi cia gikiro kiu, aria baida yao itakiraga ciringi mirioni 5 o mweri. Riu thirikari ga tax mwananchi ringi no igwireru biacara itikarutwe ringi. Kwa muhano, hari ciringi 1,000 mwonjoria athondeka kumana na kwendia kindu baida kana hathara, ciringi 30 no nginya irihwo kuri thirikari iri igoti riri ria T.O.T. Ngihoya thirikari meke magoro ni macarie taxes kuma kwi andu aria maina biacara iria nene kana aria mara import kuma kuruta indo nja. Thirikari yamurikire ruhonge ruru rwa biacara nini ikiuga rutirihaga magoti na ruri na biacara makiria ma mirioni 8, riu igitanya kungania ciringi bilioni 25 kumana na igoti riri ria T.O.T. o riri murigo wa kuriha magoti ukoragwo utigirwo andu aria andike na aria mari na biacara nene. Ona ruhonge rwa ungania wa magoti o mwaka ni ruremagwo kungania magoti uria kubatie kuona ta mwaka muthiru wa kimbeca ni rwaremirwo kungania ciringi bilioni 72. No ona gukiri uguo ahuri biacara nini nao makoretwo magitetia thirikari makiuga thogora wa gutwarithia biacara ciao na mbere ta marihi ma thitima mario iguru hamwe na kwaga kugitirwo ni thirikari kuma kuri kambuni na biacara cia kuma nja ya bururi na matiamukagira motungata ta ma barabara njega na mai kuma kuri thirikari undu uria ungimateithia guthukuma ona makiria niguo mahote kuriha magoti maya. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.